Kuma kuhagurwo kwa mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua ta munini wa president mwaka wa 2024 na gwikirwo Profesa Kithure Kindiki riu makoretwo magiikaniria miario ya kinyururi na irumi na gutiga muingi wa kirimo kiriguo uguthikiriria u. Hii siasa sisi ndio mafundi wa hii kitu. Kuna mtu ataokolewa na wale watu ametusi ni wangapi? That our vote will not be divided, it will be one. No riu maundu ni monekete ta mangioya mwerekera mweru na ni thutha wa Gachagua kuria Kindiki acoke na mucii na atongoria matige kumuikiria irumi. Ile Profesa Kindiki amesema mlima ikue moja, if he is genuine aende aite Ruko amwambie awache hiyo maneno ya kusema Mount Kenya East and West. Mwena ucio ungi nake Kindiki nionekete kwaria mugaru na ritana ria amwe aria mari thirikari-ini ta minister wa utungata wa muingi Geoffrey Ruko rigie kugayukania kirima. Na hata mambo ya siasa, sisi watu ya area hii ya Mount Kenya, we've done a lot of things together and we have a long history, so there is nothing that can divide us. Na wale watu wanafikiri wataleta hasara hapa ya watu kuongea different languages wa relax. Athathauria uteti maugite gaka ni karata ka uteti karathakwo, amwe makiuga githurano kia Olkarau kiahota kurehe kadi njeru kuigirirwo. Nie kuringana na woni wakwa niko ararora gabere akona ona korwo we no wende wika ndangihota kweheria mundu gwetwo William Ruto the president. Oguo no anyitanire na andu aria angi na kunyitanira na mundu akorenda kunyitanira no nginya unyitanire na thu yaku na arata aku. Na nikio raigua tumiario ni tucenjetie akigeria kuguciriria mundu akamwira we onakorwo we muru ri we witu onakorwo hano bado we witu. Is a way of kumwira onakorwo we muru ri kura yaku ngimire haitu ri no ituteithie. Kuringana nao bica ya Olkarau ni yonanĩtie uria maundu mahana matũra-inĩ na angikorwo Kindiki ni ekwehera mwena wa thirikari, President William Ruto ni agakorwo na kibarua kwambata kiri maundu uria unyitĩtwo mbaru ni muingi. Okay, we will welcome him. But as at now, no kumwira atiriri thaici ni turona nita munene wa bururi President Ruto ena agenda ya consolidate power ati ti uhoro na personalities tondu no mageragia kuga ati ni personality ya His Excellency Rigathi wa Gachagua. No thaici turona ti uhoro wa personalities tondu deputies eri matigikorwo ati all the eri consecutively ni oru. Former Deputy President Gachagua kwiragwo ukanyuiriire nowe uikerita koguo ni arorete akona o gacira karia hihi ageririo ni ararora akona niko gaka mundu gwitwo Deputy President ni aragerio. Ciuria riu irekana aria mangienda kuma UDA na mathamire DCP no mamukirwo. Wale wasaliti hao muendelee na hawa. Tugicokia maitho na thutha no turore uria Jubilee yahanaga. Jubilee igioka kuma ofici andu ingi ni matiendaga kuigua Jubilee. Ona andu meraga President Uhuru we maliza uende. Uguo ona atongoria rimwe ni maroraga ground makona ground nira shift na we wita mutongoria ungiaga guthoma ground ona we ni uku lose favor na andu wetho kwamba gucokaniria ruriri rwo wothe no wirwo ucoke na mucii no tondu we mwana mucii ale mucii na mwana mucii ndeka atia ndateagwo no merwo moke no ya andu matangiigwo he utongoria utangime ukai mwacoka na mucii. Riu maitho mothe ni mauria ndama ici cikuigirirwo na maitho mothe mari kuri Rigathi wa Gachagua na munini wa President Profesa Kithure Kindiki. Kindiki ni mundu witu na onake ni arona kurathie koguo Kindiki akoni akinyirirwo mari na ndugu yake wa Munyoro macokererie maundu maitu mucie ni tugukena muno. Atongoria ati ni andu matowaine ni andu marutete wira hamwe hau gabere ni andu marahuraga siasa uri mwe gabere ni andu marakoragwo thirikari-ini hau gabere koguo ni andu mowaine. Mundu uria tukwenda gukania na tumukanie na miario miritu o uria tungihota ni mundu ugwitwo Ruko amenyerere muno na ndangihota gukorwo we kingpin wa Mount Kenya. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Gicimo Joseph.